Mwathani agocwo, nĩ ngũmwamũkĩra rũciinĩ rũrũ rwega, twamũkĩre ndũmĩrĩri ya Mwathani mĩtambo-inĩ. Karibuni. Mahinda matuĩkaga ma mwanya mũno nĩ ũndũ wa harĩa ũrĩ, no ũmwe nake na nĩkĩ ũreka. Mahinda maya nĩ ma mwanya mũno tondũ twĩ mbere-inĩ ya Ngai, twĩ hamwe na Ngai, tũgĩthikĩrĩria Ngai. Rekei tũhoe. Thengio Mwathani nĩ gũtwamũrĩra mahinda maya me ma mwanya, tũigue mũgambo waku ũrĩa ũhonagia, mũgambo waku ũrĩa ũtũcokagĩria kĩĩrĩgĩrĩro, na mũgambo waku ũrĩa ũtũmaga twĩkũrane o rĩngĩ. Twagũcokeria ngatho na twakũgatha nĩ ũndũ wa Jesu Kristo Mwathani witũ. Amen. Ithoma ritũ rĩa mbere tũkũrĩona thĩinĩ wa ibuku rĩa Thama, gĩcigo kĩa 32 mũhari wa mbere. Rĩrĩa andũ monire atĩ Musa nĩaikarire mũno ataikũrũkĩte kuma kĩrĩma-inĩ, magĩcokanĩrĩra harĩ Harũni makĩmwĩra atĩrĩrĩ, ũka ũtũthondekere ngai ĩrĩa ĩrĩtũtongoragia. Ha ũhoro wa mũndũ ũyũ ũgwĩtwo Musa, ũrĩa watũrutire bũrũri wa Misiri, tũtiũĩ ũrĩa onete. Ithoma ritũ rĩa kerĩ nĩ kuma thĩinĩ wa ibuku rĩa Mathayo, gĩcigo kĩa 25 mũhari wa mbere nginya wa 9. Ngerekano ya airĩtu 10. Hĩndĩ ĩyo rĩ, ũthamaki wa igũrũ ũkahananio na airĩtu 10 arĩa moire matawa mao, makiumagara nĩguo magatũnge mũhikania. 5 ao marĩ akĩĩgu na 5 marĩ oogĩ. Acio akĩĩgu nĩ makuire matawa mao, no matiakuire maguta. Na rĩrĩ, acio oogĩ nĩ makuire maguta na cuba o hamwe na matawa mao. Na rĩrĩ, mũhikania nĩaikarire angĩgoka, na othe magĩcũnga magĩkoma. Na ũtukũ gatagatĩ gũkĩanĩrĩrwo atĩrĩ, mũhikania nĩ mũũku, umai mũkamũtũnge. Hĩndĩ ĩyo airĩtu othe magĩũkĩra, magĩthondeka matawa mao. Acio akĩĩgu makĩĩra acio oogĩ atĩrĩ, tũgaĩrei maguta manyu tondũ matawa maitũ nĩ marahora. Nao acio oogĩ makĩmacokeria atĩrĩ, aca, matingĩtũigana na mamũigane. Handũ ha ũguo rĩ, thiĩi kũrĩ arĩa mendagia maguta, mũkegũrĩre manyu. Ciugo cia Mwathani. Mwathani agocwo. Ũmũthĩ ngwenda kwaria ũhoro wa motukũ maraihu. Mwathani agocwo, nĩ honoketio nĩ Mwathani mahinda maya mega, na akahe ngoro yakwa kĩĩrĩgĩrĩro. Nĩngenete nĩ ũndũ nĩmenyete atĩ nĩwe ũtũmaga gũkĩe rĩngĩ ona rĩrĩa kwagĩa na ũtukũ mũraihu. Ũmũthĩ ngwenda kwaria ũhoro wa motukũ macio maraihu. Thĩinĩ wa andũ arĩa makoragwo mena gĩthomo na makĩmathia ũũgĩ wa ũrĩa riũa na njata iria tuonaga kũrĩa igũrũ itũmaga mahinda magarũrũke gũkũ thĩ kana gũkũ mũhuro ũyũ wa riũa. Maugaga nĩ kũrĩ motukũ maraihu kũrĩ marĩa mangĩ. Maya nĩ motukũ marĩa nduma ĩthiaga ĩnenehete kinya ĩgatonya mathaa marĩa magĩrĩirwo nĩ gũkorwo me ma mũthenya.
gwakorwo na mathaa maria mundu ekwirigireire ni gugukorwo gukite kuri onduma rĩngĩ handũ harĩa ũtheri andũ nĩ magaga kũmenya ũguo, no nĩ kũrĩ ũtukũ ũkoragwo wĩ mũraihu kũrĩ motukũ marĩa mangĩ, ũgakora nduma nĩ ĩtonyire mathaa ma mũthenya. Na thĩinĩ ona wa mũtũrĩre nĩ kũrĩ mahinda makoragwo mahana toguo. Thĩinĩ wa gĩcigo kĩrĩa twathoma thĩinĩ wa Thama, mahinda maya nĩ marĩa Musa agĩrĩte maathani marĩa 10 nĩgetha arehere ciana cia Isiraeli. No kũringana na ũrĩa mecirĩtie na mahinda marĩa meigĩire o enyewe, makona Musa ndaracoka na ihenya ta ũrĩa merĩgĩrĩire. O kinya magĩkĩra nganja anga ndarĩcoka, na agĩikara na agĩikara na agĩikara, nginya magĩkora Harũni makĩmwĩra rĩu tũrenda ngai ĩngĩ ũtũthondekere ya gũtũruta haha, tondũ Musa nĩ athira na tũtikũmenya kĩrĩa onire. Ingĩongerera no ũkorwo meciragia atĩrĩ, ta ũkona nĩ akuĩrĩire na kũu kĩrĩma-inĩ na ithuĩ tũtũre haha. Magĩkĩra nganja na makĩona ta gũtarĩkĩa, na kĩrĩgĩro gĩa atĩ Musa nĩ egũka ta gĩtarĩciara maciaro. Thĩinĩ wa ngerekano ĩrĩa ĩngĩ twathoma yaheanirwo nĩ Mwathani witũ Jesũ Kristo, ũhoro wa airĩtu 5 ogĩ na 5 akĩĩgu. Aya ogĩ maretwo ogĩ nĩ gwĩkĩra matawa mao maguta na magacoka magakua mangĩ, nĩ ũndũ wa kwĩyũria atĩrĩrĩ, mũhikania ngĩikaikara tũngĩka atĩa? Magĩkua maguta mangĩ. Aya nao marerwo nĩ akĩĩgu nĩ ũndũ meharĩirie nĩ ũndũ o wa maũndũ marĩa ma kawaida, thaa iria mũhikania amenyerete gũcoka, no cio meharĩirie nĩ ũndũ wacio. Kwĩ maũndũ matũkoraga mũtũrĩre-inĩ makaga gũtwarana na marĩa tũmenyerete, na wĩtĩkio witũ to wa maũndũ marĩa tũmenyerete. Nĩ wĩtĩkio wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo nĩ wĩtĩkio wa mahinda marĩa tũmenyerete na marĩa tũtamenyerete, maũndũ marĩa tũĩ na marĩa tũtoĩ, ihinda ihũthũ rĩega na rĩngĩ iritũ. Na airĩtu aya maretwo akĩĩgu nĩ ũndũ wa kwĩbanga tu na ihinda rĩrĩa rĩa kawaida, o ũtukũ ũrĩa tũĩ harĩa ũthiragĩra. Kwĩ mahinda matonyaga ma nganja, rĩrĩa maũndũ maga gũtwarana na mahinda ma mũndũ ũrĩa amenyerete, na nĩmo ndĩraria ũhoro wa ũtukũ mũraihu. Rĩrĩa maũndũ matanekĩka ta ũrĩa twĩrĩgĩrĩire, rĩrĩa mũrimũ ũyũ wa COVID-19 wokire, woka China marigĩrĩrio-inĩ ma December, andũ merĩgĩrĩire kana twerĩgagĩrĩra atĩ ũgũkinya China no thirĩre China. Magĩaka mathibitarĩ na makĩrutanĩria mũno, no tũkĩigua o tarĩ ũndũ mũhũthũ kũigua, nĩ wanjia gũtonya mabũrũri marĩa mangĩ ta Spain, Italy, ũgĩthiĩ Britain, ũgĩthiĩ UK, ũgĩthiĩ US, tũkĩigua nĩ ũthire mũno. Ningĩ tũĩ atĩ mabũrũri maya me hinya na marĩ ũhoti nĩ mekũgirio tũkore gũkũ Afrika. Tũkĩigua mũrimũ nĩ ũkinyire Afrika, wĩ South Africa,
we mabũrũri marĩa mangĩ tũkĩigua wĩ gũkũ Kenya. Tukĩheo ciumia 2 cia gũikara mũciĩ, andũ a Nairobi kwĩikaria na Mombasa, twĩrĩgĩrĩire ciumia thĩinĩ wa ciumia ici 2 nĩ tũkũnyita na tũgirio gĩthi na mbere, na nĩ ũthiĩte na mbere wĩ kaunti ciothe cia Kenya. Ũtukũ ũyũ nĩ ũraihĩte mũno, nĩ tũrenda mũthenya ũkĩe rĩrĩa mũrimũ ũyũ gũkorwo ũtoretio na gũtirakĩa. Ndume ĩno nĩ ĩtonyete kinya mũthenya, meciria maitũ ũrĩa mabangĩte gũgakorwo tiguo kũraikara. Mĩbango ya mwaka ũyũ kĩambĩrĩria ĩkagĩa nduma, maũndũ marĩa mũndũ aigĩte makagĩa nduma, ũtukũ karaiha kũrĩ ũrĩa tũrecirĩtie. Mahinda macio motukũ-rĩ, mũraihu-rĩ, mabataraga maguta, maiyũru tawa na mangĩ. Na ndiũĩ kana hihi nĩ twakuĩte maguta, maiyũru tawa na mangĩ. Angĩkorwo marĩa maihũru nĩ mathirire-rĩ, marĩa matingiaru magĩthirire-rĩ, mathirire tene. Mũthenya wa mũthĩ ingĩenda twĩcirie ũhoro wa kũiyũrĩrĩria maguta na gũkua mangĩ. Nĩ tondũ ũtukũ ũyũ nĩ mũraihu, na nĩ kũrĩ mahinda matonyaga mũtũrĩre-inĩ wa wĩtĩkio witũ, matahana marĩa tũmenyerete. Ti ũtukũ ta ũrĩa tũmenyerete, nĩ ũtukũ mũraiharaihu. Nduma nĩ thiathiĩte kũrĩ harĩa twerĩgĩrĩire. Twarahũkĩte tũgakora kũrĩ o nduma, na mũthenya ndũrĩ ũrakĩa. Toro witũ ũgathira tũgakora ta airĩtu aya metereire mũhikania magĩkoma, na rĩrĩa karumbeta kahuhirwo, kahuhagwo tondũ metereire ũtukũ ũkĩraiha kinya magĩkoma. Gũkĩbatarania matawa mongererwo maguta mangĩ, no aya kĩgu matiarĩ namo. Ũtukũ mũraihu kũrĩ motukũ marĩa mangĩ. Motukũ marĩa maraihu nĩ kũrĩ andũ njugire magĩaga na mathĩna ma meciria rĩrĩa kwĩna motukũ maraihu. Thĩinĩ wa andũ arĩa marutanaga ũhoro kana mathomaga gĩthomo kĩa meciria ma mũndũ, nĩ mahotete gũkũrana gĩkundi kĩa andũ gĩkoragwo na mathĩna ma meciria mokaga ihinda rĩu rĩa ũgarũrũku wa motukũ, na gĩthũngũ ĩtagwo seasonal affective disorder. Ũnĩ mũndũ rĩrĩa guoka mahinda macio thĩinĩ wa mwaka mena motukũ maraihu, meciria make magarũrũka, agatuĩka nĩ mũndũ mũrwaru kĩmeciria. Wĩra wake ndarahota kũruta ũrĩa arutaga, nĩ ararakara na ihenya, na ndarĩ na energy ya kũruta wĩra tondũ mahinda nĩ magarũrũkĩte. Ona mũtũrĩre-inĩ witũ wa wĩtĩkio nĩ kũrĩ na Kristiano moragwo nĩ hinya, magacoka na thutha motukũ maraiha na magate kĩĩrĩgĩrĩro. Ciana cia Isiraeli cioigire tũthondekere ngai ĩngĩ ĩtũtware kũrĩa tũgũthiaga, tondũ Musa nĩaikarire. Ũtukũ witũ nĩ ũnenehire na gũtirakĩa. Musa nĩaikarire. Mahinda motukũ mũndũ nĩ ateaga kĩĩrĩgĩrĩro nĩ ũndũ wa ndume ĩno. Ndawa ya mũrimũ ĩno ĩkoneka rĩ, andũ nĩ mararwara, mawĩra nĩ mathũkire,
Ĩyo nĩ nduma nene mũno ĩtarathira. Na rĩrĩa maugire tũthondekere ngai ĩngĩ, maithondeke magĩtio indo cia thahabu igĩtwekorwo magĩthondekerwo ngai ya thahabu. Makĩanjia kũmĩra, we nĩwe watũrutire Misiri. No ngai ĩno mararũgarũgĩra makĩinagĩra, ndioĩ kũrĩa moimĩte. Harĩ ngai ũrĩa warĩte kĩrĩko nao nĩakamatwara bũrũri wao. Ũrĩa wamenyaga kũrĩa marutĩte na kũrĩa maroretie, ngai ũcio igũrũ. Na marakũngũiya ngai ya thahabu, ĩtoĩ kũrĩa moimĩte na kũrĩa marorete. Na matiabataire ngai ya thahabu, mabatarĩtio wĩtĩkio wa thahabu. Wĩtĩkio ũrĩa ũhenagia ona rĩrĩa kwĩ nduma. Wĩtĩkio ũcangararaga rĩrĩa kwĩ nduma. Ũkahĩtũkia andũ nduma-inĩ na ũgatũma gũkĩe. Marũmĩtie ngai wao, matekũmũteanĩria. O meciririe mabataire ngai ya thahabu, no mabatarĩtie wĩtĩkio wa thahabu. Wĩtĩkio ũrĩa ũhenagia na ũgacangarara nduma-inĩ o nginya gũkĩe ona ũtukũ waraiha. Makĩenda kwĩgĩra na ngai, no nĩ ngai ĩtoĩ kũrĩa moimĩte na kũrĩa marorete. Na rĩrĩa Musa harũrũkaga na maathani, agĩkora andũ mateanĩirie ngai wao. Maguta mao nĩ mathirire, ngoro ciao ciatonya nduma, maga kĩĩrĩgĩrĩro, mariganĩrwo nĩ ngai wao ũrĩa ũkoretwo okĩte hamwe nao. Mona ta gũtarĩ kĩa tondũ ũtukũ nĩ ũraihire. Mũmenye atĩ no kũrĩ kĩa. Rekei tũrũmie wĩtĩkio witũ na kĩĩrĩgĩrĩro gitũ he Mwathani. Nduma ĩno ya mũrimũ ũyũ no ĩrĩehera nĩ ũndũ wa tha na ũtugi wa Ngai. Na nĩtũkuona mũthenya mwerũ umanĩte na tha cia Ngai, umanĩte na wega wa Ngai. Mwĩnyitĩrei wĩtĩkio wanyu na kĩĩrĩgĩrĩro kĩanyu. Nĩ kũrĩ Ngai ũĩ kũrĩa tumĩte na kũrĩa tũrorete. Ona tũngĩgĩa na Ngai ĩngĩ, ndiũĩ kũrĩa tumĩte na ndiũĩ kũrĩa tũthiĩte. No Ngai ũrĩa ũtũkinyĩtie haha nĩoĩ kũrĩa tumĩte na nĩoĩ kũrĩa tũrorete. Ona ũtukũ waraiha atĩa, no kũrĩkĩa nĩ ũndũ wa Mwathani. Tũbataire maguta maihũru tawa na mangĩ. Wĩtĩkio witũ to wa rĩrĩa maũndũ maraikara ũrĩa tũkwenda. Nĩ wĩtĩkio kinya wa mahinda marĩa maũndũ matathiĩte ũrĩa twĩcirĩtie. Matukũ maraihu nĩ mokaga na nĩ matũkoraga mathĩna-inĩ ma mũciĩ, makaneneha ũĩ no marĩthira na makaneneha kũrĩ ũrĩa ũgwĩciria. Mathĩna ma mbeca nĩ mokaga na magathiĩ na mbere kũrĩ ũrĩa ũgwĩciragia. Mathĩna ma mũrimũ nĩ mokaga, mũndũ akarwara na ndarahona na mahinda marĩa eigĩire. No nĩ wega gũtũũria kĩĩrĩgĩrĩro atĩ no kũrĩkĩa nĩ ũndũ wa tha na ũtugi wa Mwathani. Na nĩgetha gũgĩkĩa-rĩ, tũkorwo tũtitete kĩndũ kĩrĩa kĩ bata, nakĩo nĩ kĩĩrĩgĩrĩro kĩrĩa kĩhandĩtwo thĩinĩ wa Ngai. Maguta mangĩ maiyũru na mangĩ nĩ ma andũ arĩa merekagĩria na kũigua me moko-inĩ ma Ngai, ũĩ kũrĩa moimĩte na kũrĩa marorete. Maguta maiyũru na mangĩ nĩ ma andũ arĩa macarendaga merekagĩrĩria Ngai na makahanda kĩĩrĩgĩrĩro kĩao kũna he Mwathani. Rekei tũmenye no kũrĩkĩa
na nĩguo gũkĩona ũtukũ ũyũ waraiha. Mwathani atũteithie gũikara na matawa megwakana, andũ merĩgĩrĩire Ngai. Rekei tũhoe. Thengio Mwathani nĩ ũndũ wa gũtũruta ũhoro wa gũkirĩrĩria rĩrĩa motukũ maraiha, rĩrĩa nduma yatonyerera mahinda ma mũthenya, na tuona ta gũtarĩkĩa. Ũratũririkania kũgĩa na gĩeterero kĩna wĩtĩkio, na gĩeterero kĩhithĩtwo thĩinĩ wa wĩtĩkio, nĩgetha Ngai witũ tweterere kinya tũrĩona mũthenya nĩ wakĩa. Baba witũ nĩ tũgweterera tondũ no gũgũkĩa. Tũtibataire ngai ya thahabu, tũbataire wĩtĩkio wa thahabu. Twagũcokeria ngatho na twakũhoya nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani witũ. Amen. I appreciate you for joining us for the online sermons. You are free to share, give comments, like. We also urge you to subscribe so that you can also be able to get the upcoming sermons. May the Lord bless you.